Maabitha a uthuthuria nĩ mambĩrĩirie uthuthuria wa gwetha mũteti na mũhũri biacara Raphael Tuju na ndereba wake Steve Mwanga arĩa kũringana na famĩlĩ matirĩ maronekana kuma mĩarahuko ya Jumamothi. Barabara-inĩ ĩno ya Miotoni itũra-inĩ rĩa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo kũratuĩka ngari ya Tuju ĩronekire ĩtiganĩirio ĩtarĩ mũndũ ona ũthĩiniĩ, ti Tuju ti ndereba wake, na kũringana na arĩa maronire ngari ĩratigirwo na matawa magĩakagia na rwĩmbo rũkĩinaga. Kũratuĩka OCS wa ceceni ya Karen nĩrĩa aramenyithirie mũrũ wa Tuju nĩwe Mano Tuju atĩ ngari ya ithe nĩyonekanĩte ĩtiganĩirio. Kũhetũkĩra mawakiri, andũ a famĩlĩ ya Tuju maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya kũũra gwa Tuju. The reason we're here this afternoon is we just want to let you know that Raphael Tuju had an engagement at Ramogi Radio yesterday evening at 7 p.m. Raphael Tuju did not make it for that engagement at Radio Ramogi yesterday evening at 7 p.m. We are going through a court process, and the matter will be heard again on the 7th day of April, the year 2026. It is in the public domain that his property situate on Gong Road is under police occupation, if you may. And I suggest that what is consumed by the public for this moment is that Raphael Tuju is missing. A missing person report has been made by Mheshimiwa Tuju's family to Karen Police Station, and really ours is just to encourage the state of Kenya to take the report seriously, to take the investigation seriously. It is difficult to imagine that this incident and the incidents that have been taking place over the last 1 week, 10 days at Mr. Tuju's property along Gong Road are not related. Rĩu ngari ya Tuju nĩrĩkĩtie gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Karen gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.